Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba ori nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kurĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ,
cenjetie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnjingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani ndithĩtio wega na ngamenyererwo nĩ Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũgĩe na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire niĩ nawe na nĩgetha tũtungate tũkona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno tũtigũtũra no tũrĩmiuma nyende kana ndiende wende kana ndwende thĩno no tũrĩmiuma either tũmiume nĩ gũkinyia mĩaka kana nĩ mwene kanitha kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwainĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwainĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio no mũthĩ ngwendaga twarĩrie kanitha. Tero ũcio mũriganĩtie kwarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene nawe nĩwe Ngai witũ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ na njiarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ngũrĩire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndigũkenagia nĩ tondũ nĩ nyunaga maathani maku 10 na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ wakwa. No nĩ ngenaga nĩ tondũ waku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩkuo kũnjohorete. Nĩ thengio ũthambĩtie na ngathera na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ
Uthambitie athuri aya na magathera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa othe tũrĩ hamwe. Na ndamahitha wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Instagram. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie ũrutani waku, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku gũtaũkwo nĩkĩo. He ũũgĩ na ũhĩ ũmenyo na ũhĩ ũtaũku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩrĩa ũngĩtũcukĩra tũthengerie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩrie ithimi cia gũkorwo tũrĩ kanitha wa mahinda maya, tondũ ũrenda kanitha mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhinge atĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩ ũndũ ũmwe, nawe nĩ ũrutĩte wĩra wa gũtũnyitithania. No ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ya gũtũnyitithania nĩgetha twaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno ati ujehererie ruo na Ngai urathime ngoro ici citu. Haleluya. Mwatinda ati andu a Ngai, umuthi rucini ninde mwehithire na Ngai witu ari o gite-ini, na ni pole ni tondu andu aria mekunjetereire muno na makaninisi muno nini ndimwehithire, na maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Iguru riri niritwaragiria maundu maingi na niriguuragia thiri nyingi, no Ngai witu ni mwihokeku. Ndinahota kuingira kiroko na gutiri undu wina thina, na ni njui ni ukirathimikire ni mahoya maria turari namo muthenya wa ira kiroko, tondu nimo macokerirwo. Tutirenda kumenyera muno gucokagira program, tutikae gukorwo tukiuraga the original one. Turenda gukoragwo twikuo na no turakibanga maundu macio mothe na ni megukinyanira ni tondu wa Mwathani. Ni njui hari uri na watinda na thayu na no watinda na gikeno kia Ngai, na no watinda umenyereirwo ni Ngai, na no watinda ureithitio ni mwene hinya. No umuthi ni ngwendaga twaririe kanitha, na ndi kana kanitha ni ukuigua na Lilian ni urite muno he thiku cigana na utarari ku na ira ndirari nguhurire thimu Lilian menye urite kanitha uguo niki, tondu guku watira maita matatu ni ugwati wahota kurugamio nginya gethi rugamio nginya ki, na tutirenda gugikinya hau. Ngai witu ni mwihokeku tondu wega ona gukijurira mundu hali. Mungu awabariki sana na awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Korwo ni weri urerwo waririe kanithari, ungiariria kanitha atia? Mwathani arogocwo. Ungiariria kanitha atia? Kanitha uyu ndirenda twaririe umuthiri, hihi ni uri na matu ma kuigua, kana tukwariria kanitha uigue tari inegene riranegeno? Bwana asifiwe sana. Hihi mugambo uria tukwariria kanithari, tondu irari githi tutirake gwetire tumahiga turia tukiriho, ni ngwendaga twaririe kanitha umuthi, na ndiretikia atiriri kanitha twawariria ni ukuigua na ni uguthikiriria. Twaria mugambo kanitha uyu wina matu, Mwathani arogocwo, tondu maandiko maroiga uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Na turambire kurugama ithenya-ini ria makanitha ithui tutanoimagara, na ndiretikia wina matu na wina rurimi rwa kwariria kanitha, tondu kiugo kiarie ni kirekondagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwariria kanitha ni njui kanitha uyu wina matu, kanitha uyu wa athuri na atumia wina matu, na ni ukuigua.
tondu tungiaga gwika uguo ndingĩigua ngĩkena. Nigetha tucoke o haha thĩinĩ wa kanitha rĩ, ningĩ tũingĩre na fashion ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha nĩwe ndiũĩ no wĩ handũ hakuhĩ na gĩcicio. Nĩ kũrĩ andũ me ngari-inĩ makĩinũka, na nĩ ngwenda concentrate mũno, ndũgakĩhũthĩre side mirror mũno. Nĩ kũrĩ andũ me mũciĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte ũguo wabici, hakwa hau wabici yakwĩhe gĩcicio rĩ, ta wĩrore, wone ũrĩa wĩ mũthaka, wone ũrĩa wĩ wa bata, wone ũrĩa Ngai akwendete, umenye nĩ Ngai ũkwendete na agagũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũhingũra matũ maku ũigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rĩu ti Theophilus tũrarĩria, haha ti kũrũgama na ndini, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndĩrenda kũrũgama nawe we, na niĩ ndũgame ndĩ gĩthiro wa nding'ũri. Matũ maya makwa maigue ũrĩa Roho arera makanitha. Maitho maya makwa mone, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarie na rũigue. Mwathani arogocwo. Na tũtige movement. Twaingĩrĩra kwarĩria kanitha tũtige movement. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnderie. Na arĩa me gĩcicio ta gĩkĩ kĩa Reverend gĩthire kũpro. Aca tigana na kĩu. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu. Ndũĩ tũkorwo ndwĩyũĩ, ndũĩ tũkorwo ndwĩmenyaga. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye wĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe. Njikare menye ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ niĩ ena bata naniĩ, nĩ niĩ ena bata naniĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe, nĩ ithuĩ ena bata na ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda tũigue kuma kũrĩ we, tondũ nĩ tũramenyire thĩna nĩ kĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na marĩa tũciaragwo namo na marĩa tũhũthagĩra tũkoiga niĩ ndihana ũguo. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno na nĩ maũndũ maritũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ ndihakagwo macũrũ. Niĩ rĩ ndĩ mũndũ ũtathakagwo nake. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe tweherie thĩinĩ wa kanitha nĩ ũniĩ, ũmũndũ. Mũndũ wothe ona arĩa ahoreri mũno mataragia mũno nĩ marĩ ũniĩ mũingĩ mũno, ũmũndũ mũingĩ mũno. Nĩ tũrabatara kũrangĩrĩria ũmũndũ ũyũ nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra arĩ we. Iyo nĩ step number 1 ya kweheria ũmũndũ. Na ũmũndũ waku nĩ rĩrĩ, nĩ wonje waku ũrĩa ũgiragia waranĩrie na Ngai, kana ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũniĩ nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Ũmũndũ o wothe nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai ahote kũhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na nĩ kanitha ũrerwo, na kanitha ũyũ ũrarĩrio haha wambe ũnyite mũno, ti kanitha mũkuũ, nĩ kanitha wĩ muoyo, na nĩ kanitha wakĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo nĩ kanitha mũgima,
na nĩ kanitha Ngai ena mwĩhoko naguo, mwĩhoko mũnene. Hau nĩguo kwacua ũguo, tondũ Ngai ena mwĩhoko nawe, Ngai ena mwĩhoko nani. Ũguo ndũkae gwĩka Ngai maũndũ ma ũru, ndũkae gwĩka Ngai ũru. Igua tha cia mũtharaba, kũnyarirĩka kũrĩa Jesu Kristo aranyarirĩkire, wambe ũrekie mũndũ wothe ũniĩ ũthenge, tondũ we nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. We nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda tũthengie thĩinĩ witũ, na Roho Mũtheru wa Ngai aũthengie thĩinĩ witũ, nĩgetha na mũgambo ũrĩa Roho egũkorwo agĩkwĩra wĩta kanitha wa mahinda maya nĩ ũkũigua. Tondũ step number 1 nĩ ũnyihire na waga mwĩtĩo. Ngai ũyũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, Ngai ũyũ ndendaga mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩo wake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nguthi ciake. Icio nĩcio iragĩria umĩranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩndũ kĩa mbere, ikinya rĩa mbere nĩ kweheria mũndũ thĩinĩ witũ. Ũniĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Na ndikana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Na kũrĩ andũ ndĩroimire ha maranjĩra hĩ ũmũthĩ tũtinanyitwo tondũ nĩ kwaritũha, ndĩrarigwo Ngai. Ndĩramakire, ndinaga andũ atano hĩ. Ona ndarũthĩrĩirie ndĩronire ta arĩa matathikagĩrĩria maingĩraga ndagĩka ya mũico. Na ndĩrakĩmera nĩ sawa, nĩ macoke YouTube-inĩ mathikĩrĩrie wega, nĩ mekũnyita. Weherie ũniĩ, weherie mũndũ thĩinĩ waku, na nĩyo step number 1. Nĩgetha matũ maitũ ma kĩmwĩrĩ magarũrwo, mambie kũiguĩka kana mambie kũigua mũgambo wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuwe mũndũ twarĩtie ũhoro wake mũno wĩtagwo Danieli, na tũtikũingĩra mabuku-inĩ tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa gatatũ kuma he mũthamaki rĩ, mũndũ wehokerwo athuri 121 rĩ, na atuĩka nĩ mũnene nĩwe ũgũkuhĩrĩria mũthamaki rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndenda gũkuonia mũndũ, athuri aya makĩbanga mbara na mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna power, ahetwo nĩ mũthamaki Dario na ahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ ũĩ irima rĩu rĩaikĩtio Danieli rĩtiaikagio andũ arĩa anene, rĩaikagio imaramari na andũ arĩa magerete ngero na andũ arĩa moraganĩte, nĩgetha marĩo mathire nginya mahĩndĩ mao methwo mage. Rĩtienjetwo rĩrĩa gũikia andũ arĩa thingu, rĩenjagwo rĩrĩa gũikia andũ arĩa makararia mũthamaki, andũ arĩa matekũigua ũrĩa mũthamaki aroiga. Mwathani arogocwo. Na arĩa magerete ngero. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. No mũndũ ũyũ amenya nĩ egũikio irima rĩa mĩrũthi, akĩeheria mũndũ thĩinĩ wake. Mũndũ ũgĩcucwo ũgĩthira, ubinafsi, nĩguo twĩrwo nĩ Stephen Muguti. Mũndũ ũyũ ũgĩthengio ũgĩthira. Mũndũ ũyũ wathengio wathira, matũ ma mũndũ ũgwĩtwo Danieli mambĩrĩirie kũigua mũgambo wa Roho Mũtheru. Maitho mambĩrĩirie kuona maũndũ marĩa magĩrĩire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwĩrĩ ũyũ wothe ũkĩgarũrũka, na mwĩrĩ ũyũ ũngĩgarũrũka rĩ, ririkana nyamũ nĩ mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩacio. Mũndũ ena hinya igũrũ rĩa nyamũ, tiga ũguo twĩtigagĩra mĩrũthi. You have power. Wĩna hinya gũkĩra mũrũthi.
wĩna hinya gũkĩra ngari na njogu na indo ciothe. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli enyitirwo igĩikio irima rĩa mĩrũũthi, tondũ o mũndũ nĩ ũthengire, wacokerio mwĩrĩ ũyũ, wacokerio Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wahetwo hinya wa gwathaga nyamũ. Step number 1, aingĩra irima, mĩrũũthi yambĩrĩirie kuona mũndũ wĩna power kũmĩkĩra, tondũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Mĩrũũthi yarũthĩrĩria, yambĩrĩirie kuona kĩndũ kĩna hinya kũmĩkĩra, na onawe ũngĩrũthĩrĩria wone kĩndũ kĩna hinya gũkĩra, nĩ gũgĩthengera ũgĩthengagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ o mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Danieli nĩ wathengete, tondũ mũndũ nĩ ahetwo power kuma kĩambĩrĩria ya gwathaga nyamũ. Kĩrĩa kĩgiragia twathe nyamũ nĩkĩ? Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wathengire thĩinĩ witũ, tũgĩtuĩka andũ a kawaida, tũgĩtuĩka ta nyamũ cia gĩthaka, tũgĩtuĩka andũ a mbara, tũgĩtuĩka andũ a gũkararia Ngai, hinya wa Ngai ũkĩaga thĩinĩ witũ, tondũ hinya wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩguo ũtoragia maũru mothe. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Ũguo rĩ, o mũndũ ũyũ wathenga, o binafsi ũyũ wathenga, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũtorania na tũkwĩhokerwo, na hau nĩho ciama ikwambĩrĩria moko-inĩ maitũ. Mĩrimũ nĩ gũtwathĩkĩra ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ twamba twathengia o mũndũ, nĩ twamba twathengia o niĩ, twamba twathengia o binafsi ndani yetu, tumĩthengie ĩthire. Ĩyo nĩyo step number 1 ya kanitha. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩrĩa anyitirwo agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia anyitwo na ikio irima-inĩ rĩa maĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga irima rĩu nĩ rĩathirĩte maĩ, nĩ mũtondo wa mũkinyaga gũkũ ngingo, akĩrara kuo, na nĩ nyonaga kwarĩ hĩndĩ ya heho kũringana na maandĩko. O mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩ wathirĩte, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia na kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo heho ndĩngĩatoririe Roho Mũtheru wa Ngai, ndĩngĩatoririe ũnabii ũrĩa waheanĩtwo nĩ Ngai na waheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa Jeremia. Na nĩkĩo na arĩa mathire kũmũruta kĩroko makore haiya, ũguo na citoima ndoro-inĩ, ona nĩ gũthigina arathigina. Ũyũ nĩ gũthigina arathigina. Mwathani arogocwo. Tondũ o mũndũ nĩ ũkoragwo ũthirĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ, o mũndũ ũthiraga na njĩra ĩrĩkũ? O mũndũ ũthiraga na njĩra ya kũrutwo. Nĩ ũthiraga na njĩra ya kũrutwo na mũndũ gũthomithio. Na maya nĩmo morutani marĩa mũndũ athomithagio nĩ mũndũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Taingĩra harĩ mũndũ gwĩtwo Mũethiopian eunuch, Mũhabashi. Twaria ũhoro wa Mũhabashi. Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, waikũrũkĩire mũnabii mũtũmwo wa Ngai wetagwo Philip, ũkĩmuoya ũkĩmũtwara o ngari-inĩ ya mũndũ ũcio kaka, agĩkora mũndũ ũcio agĩthoma gĩkũnjo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no ndataũkagwo, no ndamenyaga, no gũthoma tu athomaga, ethikĩire.
Philip akirugama hau ndirica-inĩ agĩcũthĩrĩria akĩona ũyũ arathoma gĩkũnjo kĩrĩkũ? Arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Atĩa niĩ ndĩrathoma rũgano rwa rĩrĩ atĩ akirire ta kagondu kĩa mbere ya mũkamũri guoya. Mũndũ wĩtwo Philip akĩigua iyũrĩrĩrwo, na ũmenye no roho wa Ngai wa mũdirectete gũkorwo hau. Nĩ wa mũdirectete akorwo hau. Akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma rĩ, nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itarutĩtwo nĩ mũndũ. O mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Mũhabashi warutirwo nĩ roho mũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Filipo. Mwathani arogocwo. Ndiĩka nĩ tũranyitanĩra. Na nĩkĩo mũndũ ũcio ahingũrĩire mũndũ gwĩtwo Philip ngari-inĩ yake, akĩmwĩra kĩingĩra hau ndarĩrie, akĩmũthomithia mwĩtĩo ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ warĩ Mũhabashi ũgĩthira. Mũndũ ũgĩthira agĩtĩkĩra akiuga githĩ maĩ to wa maya, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wake through kũigua. Matũ nĩ mahingũka, na matũ nĩmo mekũigua kiugo kĩa Ngai meherie mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndungata ici cianerwo ciĩkĩre matangari, tondũ ndĩ mũndũ nomo ndingĩingĩra harĩa, ndĩ mũndũ ndingĩrũgama harĩa ndĩ njaga, kwanja ndaririkana taitũ. No mũndũ ũngĩthenga ũmenye nĩ Ngai wa kũmbira na kũmbire ũguo ũrĩ njaga, nĩ mwĩtĩo tũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wathengire thĩinĩ wa ndungata-inĩ ĩno, nĩkĩ ndĩrakĩhithanie na we nĩwe na ngoka gwaku ndĩrĩ o njaga. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio waku nĩ nginya ũthomithio nĩ mũndũ, nĩ nginya tũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha kanitha wambĩrĩrie kwagĩra. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, na we nĩwe kanitha. Na kĩrĩa gĩgũtũma ũiguane na Ngai nĩ kweheria ũniĩ, kweheria mũndũ. Kĩrĩa gĩgũtũma njiguane na Ngai nĩ kweheria mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai, tũtanoima hau ningĩ mũnjĩre hwainĩ ngĩthiĩ kũrĩa gakima na kĩo mũthĩ kiuma kĩũmũ, nyonaga ta arĩa hihi magĩcereirwo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ugire mahiga nĩ matatũ, handũ ndĩrarĩtie ũhoro wa mahiga matatũ. Ihiga rĩa kũgũtha ngoro, rĩa kũgũtha meciria, ũkarigwo atĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa kwambĩrĩria kwarĩria kanitha, tondũ we nĩwe kanitha. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ rĩ na mwĩhoko mũnene nawe ũmũrutĩre wĩra. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno nawe. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko nawe we. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia mũno. Mwĩhoko ũngĩona ndũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Makanitha maya gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tareke kanitha ũyũ ũcukĩrwo mũndũ ũniĩ. Bwana asifiwe sana. No menya ũkĩeheria ũwe, weherie ũwe, weherie mwĩtĩo, nginya ngwatanĩro ya kwanyu mũciĩ no ĩrũme.
nginya ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũtũramũhĩtanagia nao no ĩgĩe. Na nĩ wamenya he handũ hegũkinya Bwana asifiwe sana, ũhoro wa kuohanĩra ũrazimishwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũhoro wa kũrekanĩra, tondũ ndwĩhũthĩka nĩ Ngai, ndũkũhũthĩka nĩ Ngai waga kũrekanĩra. Tondũ kwaga kũrekanĩra nĩ part ya spirit ya pride. Niĩ thiĩ rĩu ndĩmainamĩrĩre, haiya manyonete ũtukũ, manyonete ngĩhĩtũka. Kwanja ũngĩkona mũndũ nĩ akũnja gĩthithi na ikara ũguo, ũkamenya he kĩndũ kĩa mũgia. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwairwo sadaka kanitha-inĩ ũmwe ndanakorwo ngĩtungata, gũkĩiywo sadaka, na kwarĩ harĩa ciaiyirwo nĩho ndarĩ. Gũkĩoneka tũnoti tũrĩa tuma tũnene nĩ tũiyirwo. Na nĩ kuonekete nĩ tene noti ya 500 nĩ anoticĩkaga mũno, 500, 2,000 nĩ cioĩtwo ciothe igatigara maciringi. Hĩndĩ ĩyo maciringi nĩcio nĩmo mahothagwo mũno. Tũgĩtwo tũrĩana arĩa twarĩ hakuhĩ na kĩondo kĩu, na ti kĩondo, hĩndĩ ĩyo kwahothagĩrwo gĩtarũrũ. Niĩ wandioi nĩ ciyagwo. Mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire na nĩ ahurũkie ũhoro agĩtwo nĩ arĩa makĩrĩ igũrũ rĩake, akĩũrio nĩ ũĩ kamwana gaka, nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Akiuga ũyũ nĩ ndĩmũĩ na no njage ona kũmũrutĩra ũira, no Roho Mũtheru wa Ngai no amũrutĩre ũira. Mwanake ũyũ ti mwaganu, ũici ũcio wa kũiya mbeca. Acio angĩ mamũrĩtwo, mũtungatĩri wa wagetwo, nĩ kĩũngano kwarĩ. Nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Na matiamenyaga marorio nĩkĩ. Nĩ ndĩmũĩ, no ũige kĩbeti gĩaku wega. Akĩrwo atĩ taikara harĩ. Ũcio ũngĩ agĩtwo, nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Tondũ nĩwe mwamũrĩte. Nĩ ndĩmũĩ, no ndataũkĩkaga. O mũndũ aheanire riboti ya ũrĩa oĩ mwana wake. Bwana asifiwe sana. O mũndũ aheanire riboti ya ũrĩa oĩ mwana wake. Na mũtungatĩri ũcio ikaragwo gũkũ rĩrĩa ĩno yarũirwo kũndũ gwetagwo mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu niĩ na ndingĩririkana nĩ nakũ tondũ gũtiarĩ gwake. Na tuimaga nake Kiambu nginya na gũkũ Rũirũ Gĩthũngũri na baithikiri tũgĩthiĩ gwake, agĩthiĩ gũthomithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mĩaka ya tene, ingĩ anyu haha na matiarĩ aciare. Akĩruta ũira ũrĩa oĩ wakwa. Acio atatũ pastors ao magĩtwo, nao magĩtwo makĩingĩrio handũ, makĩrwo ya ibadi cianyue na mũke nacio nĩgetha tũmwĩre kũrĩa mũgagĩthoma Sunday. Magĩthiĩ matiramenya nĩ atĩa gũthire. Tũmwana tũkũnjĩte noti, niĩ ndonire noti nĩ ĩkũnjagwo ĩkaiganĩra haha ũguo mũcibi-inĩ, na mũici nĩ mũici, ona mũhonoku we arabatara gũkũrwo. Gũtirĩ na ngiri hau, he mũndũ wĩna ngiri hau ndĩmuonie, kana 5 wĩnayo pro, nũmenye yoka kĩgongona-inĩ ndĩcokagio, ĩgagĩkũnjwo ĩgagĩikio. Nĩ mathire magĩcekwo mbeca mĩtĩ mĩingĩ, kana nĩ mĩtĩ 9, ndirikanaga ũrĩa hetagwo. Ona kweli ndathiĩte na kũu gwetha family icio cia mũtungatĩri ũcio, anake ake na ciana ciake.
etagwo Ruben Waweru. Mahinda maria mathire gucekwo mbeca icio nĩ cionekire othe atatũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaiyĩte. Bwana asifiwe sana. Niko getagwo Kabangwe kau niko ndero nĩ Sena Njoki niko getagwo Kabangwe. Nĩ marĩkĩtie tũbeca we twacomorirwo nginya nĩ ndetwo rĩ tondũ ndagĩtirwo tondũ makĩrĩ arika rĩakwa rĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiririe woye mbeca anake aya makĩoya? Ngĩmera niĩ na ndiũĩ kana nĩ cioyagwo ona ndiũĩ kana nĩ moire tondũ ndinona. Na niĩ nĩ ndirikanaga twathomithagio nĩ Bishop warĩ ho the late ibuku rĩa Thaburi 15 rĩtikoima mũtwe. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie mũno tondũ ndendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie ndaigua kanitha nĩ kũiyagwo na ndaigua nĩ mũhunjia raiya. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko rĩ nĩ arutire wĩra akiuga ca ũyũ ndangĩhutio na cindano ya mũndũ, ndangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ. Na matitũraga, sorry to say, aingĩ ao nĩ makuire. Mwathani arogocwo. Na aingĩ ao makuire premature death. Ona angĩ makuire matigĩte kanitha. Na angĩ makĩhana ta mahũgũya. Maũndũ ta macio. No ũrutĩrwo ũira igũrũ rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie, igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Na nĩ mwega mũno ĩ, no nĩahiũhaga kwaria. Kanitha ndũrenda gũcukĩrwo ũguo, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Gĩthĩrĩ nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ maire sadaka. No anyita ũrĩ ũndũ ũracukĩrwo we nĩwe kanitha. Yambĩrĩirie tene kũiya sadaka, yambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩta na maciirithagio nĩ baba wa Njeri ũyũ ũrona haha. Ngĩrwo ona cindano ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa gũtuma cati gwaku mũciĩ, wone cindano ya kanitha ĩgwĩte thĩ na ĩkaguma, ndũkanamĩthengie kũu, ndũkanakue ũinũkie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamĩthengie hau. Kanitha nĩ ũrathira nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrutwo, nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthomithio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya. Ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya, ingĩkĩũmenya atĩ niĩ ndiranyita ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Sijaelewa, hakuna kitu ninaelewa. Ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ, ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa twĩnaguo ta makanitha nĩ kwaga twagĩte gũthomithio ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo mũthiro ũrĩa ũrekereirio nĩ tondũ tũtigĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria niĩ nawe. Kwaya gũkorwo mĩtino ĩrĩa tuonaga ĩrekereirio nĩ tondũ tũtugitĩtwo o mũndũ ndũtwaranaga na Ngai.
Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithina kĩgongona. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithina kĩgongona. No kũiya kĩgongona kĩa Ngai nĩ matukũ maku thengagia na 95%. Thikũ ciaku cia gũcabaibu nĩ nyinyi mũno. Na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ magongona na ũngĩruta ũiyĩte kĩgongona mage gwĩtĩkĩrĩka. Nyita hau no ũrũmie. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi na nĩ mũthamaki akĩhenania. Ndiũĩ kana nĩ menyaga thutha ũcio Daudi agereire mbara nyingĩ mũno. Mbara nyingĩ nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio ngũtarĩre. Kuma haha Daudi ahenania nĩ mũhũtu na nĩ ehingĩte na nĩ hatĩte andũ anja. Nĩ atheru atĩ thikũ mũgwanja. Ngũtarĩre maũndũ ũndũ ũyũ nĩguo wamũkorire ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Matiagĩte maũndũ 12 marĩa mamũkorire maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthengio thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia ciana citũ. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthenga thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia bũrũri. Kwaya gũkorwo arĩa mehokeirwo mũthĩgi mbere na makĩhokerwo rutani mbere magĩtongorio nĩ Ngai ya nda nĩo mathatĩtie kanitha ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Mũndũ nĩ ũgũthenga thĩinĩ waku nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame. Nĩ tokorwo nĩ ũraninithia kanitha wa Ngai. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na mũndũ. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na ũniĩ mũingĩ. Wĩna matũ ma kũigua nĩ ũraigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũraigua rĩ ta njĩra ĩĩ nĩ ndĩraigua na wandĩke amen inene tũheo rwĩmbo. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya
nake na iretu ona tukenge mwarikia uciaro ni kigongona turaga imwe ndanite Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Step number 1 ya nĩgetha tũigue ũrĩa roho arera makanitha tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ tweherie ũmũndũ ubinafsi tweherie ũniĩ njeherie ũniĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũĩ ũmũndũ ndũtwaranaga na roho mũtheru ũguo nĩkĩo ũrerwo wambe weherie ũmũndũ nĩgetha ũigue ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arera makanitha nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wĩharĩirie gũkenia Ngai ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai eheria ũmũndũ thĩinĩ waku githĩ nduonaga nĩ kũrĩ atungatĩri twĩkuo tũtungataga na iũndũ cia thoni kĩgongona-inĩ na iũndũ cia kũrumana kĩgongona-inĩ nĩ ũmũndũ tareke ngũhe thiri ĩmwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ndarĩ acinũranĩra kĩgongona-inĩ kũndũ kũingĩ agũthũkagĩra Herode nĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mbwe ihĩtũkagĩra
Go and tell that fox. Ndigũkũ mũthĩ. Ti kanitha-inĩ nĩ magomano-inĩ ma njĩra tondũ ndangĩthiĩ gũconorithia ithe mwene hekarũ. Gũkũ nĩkuo mbũi hĩtũkagĩra ĩ. Nĩkuo mũranjĩra ndikae kuonekana rĩngĩ tondũ Herode thiĩ inyuĩre mbũ ĩyo. Na thome maandĩko wega. Bwana asifiwe sana. Hekarũ nĩ mũthĩgi anyitire, nĩ mũcarica anyitire, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona, nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo nĩ mehia marĩa mekagwo thĩinĩ wa hekarũ, wendia na ũgũri akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo, akĩharagania thoko cia Saitani. Na haha ũnyite nĩ roho mũũru watonyete andũ acio makaingĩria roho wa mbeca thĩinĩ wao, tamaa ya mbeca, makona kũndũ kwĩna area njega ya exhibition tondũ makanitha magĩakagwo manene. Na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ meihũragia twĩ thoko nĩgetha kanitha ũyũ na tũgĩake wa ngoroba ũrĩke. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩra sa ũguo tiguo kanitha ũtariĩ. Kanitha ti wa biacara, kanitha ti wa gwĩka maũndũ moru kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya awa ona ndoigire yakwa nĩ ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Mũndũ nĩguo ũnyariraga kanitha wa Ngai. Mũndũ nĩguo ũgũtigithũkanagia na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ to gũkorwo nĩ ũgĩthio magathiomi cia araika. We ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgĩthomaga thiomi cia araika, no ndũngĩhokerwo nginya gũthioma thiomi cia andũ nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ tondũ wa niĩ. Tondũ thĩinĩ waku no kwage wendani. Na nĩkĩo Paulo arĩirie andũ a Korinitho 13 wa mbere atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, ta thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio wagĩte thĩinĩ waku, kĩnyararo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo mũndũ, kĩhũthio kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragiria ũthiome thiomi cia araika. Tareke nyambe gũthomithie kaũndũ kanini. Mũthenya wa Pentecost wakinya, mũthenya wa Pentecost wakinya, atũmwo nĩ gũtũngana matũnganire Jerusalemu. Kĩu kĩarĩ gĩtũngano kĩa andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu mahoyaga marĩ andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu marĩ ma andũ. No tondũ nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, nĩ andũ meiguĩte, rĩera rĩkĩgarũrũka. Rĩera nĩrĩo rĩambaga gũtherio, presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Rĩera rĩgĩtherio, rĩera rĩatherio magĩthiĩ na mbere na gũthama na kũhoya, roho mũtheru wa Ngai agĩũka. Thiomi iria mambĩte gũthioma mbere ciarĩ cia igũrũ, iria mathiomaga ciarĩ cia matu-inĩ tondũ nĩcio ciohorire. Tondũ thiomi cia roho mũtheru nĩ ihonokanagia, nĩ ihonanagia, no citũ nĩ kuoha ciohaga tondũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi citũ nĩ kuoha ciohaga, nĩ kũingata cingataga. Ciaya nĩ kũgucĩrĩria ciagucĩrĩirie, nginya na andũ mamarumire direct. Andũ mamarumire makĩiguaga ĩno nĩ mĩrĩu, aya nĩ walevi.
na tondu mundu ni wathagio thiini wao makimera sa ari na ri ithe witu ona kuria kwendagirio njohi ti kuhingure ni ithe ithatu mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku marumire andu marathioma makiruma andu marathioma no makinyiha ni tondu ni maandiko makimera ihe ari na rithe witu ti kurio turetwo ithuĩ ni njohi ya muthondekano tondu na kuria njohi ino yendagio ri ti kuhingure ona nyue muri ira mutithia kunyua thaici na thiini wa nyumba-ini iyo mari mambiriirie ngwataniro ya andu niguo ndoiga ndiari ngwataniro ya roho mutheru yatuikire ya roho mutheru thutha wa andu kugomana gutungana makiambiriria kuruta wira uria mathitwo ni Ngai marute no ririkana kiari kiriko gia the last supper break the bread. Bwana asifiwe sana. Nitugatungana no igua nitugatungana Jerusalem ubu ihinda riu riria riakinyaniirio ni Ngai matunganite ta andu makiambiriria gutungata Ngai ta andu no riera rigithera presence ya Ngai ikirekererio roho wa Ngai akirekererio na hindi iyo mari ta andu matiakuhagiriria no riria mambiriirie guthioma andu makirugama ndirica-ini. Bwana asifiwe sana. Na makiambiriria guthikiriria makiuga ihi aya ri ino ni miriu aya ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano muroithe witu Paulo yuritwo ni roho mutheru wa Ngai na kwinyihia kunene tondu mundu ni uthirire tondu nae mundu angikwira wi muriu ri na niguo hoete ri na tio mari a mbere githe ndukuririkana na Hana ni eritwo kigongona-ini ni anyuite kindu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku njohi nditwaranaga na kigongona ona tungatire ria manyuaga ni kuheo mahetwo ihinda ria kwirira mwene kuharagania ni kuharagania na arute wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho mutheru wa Ngai oka muthenya wa Pentecost bedogo thito o acio maragia uru ati ni kurio marito matiairire ngoro nio matiagire na thina nao makimera aca thikiririai ni roho mutheru wa Ngai ti kurio turitwo tondu na kuria kurugagirwo njohi ino ti kuhingure ari na ithe witu o mundu ugithenga thiini wa Petro makihunjia na gukihonoka andu thiomi cio cia araika thiomi cia roho mutheru ni ihonanagia ni ciohoranaga no citu ni kuruma irumaga na ikaingata andu kigongona-ini. Laini ya Jehova ndonio haria hena githaria ni kiume njagithie kanitha wa muingata thiiko citu ni kuingata cingataga citu ni tofauti ni citu cia kwiyumbira ucio ni umundu tugathiuruka haria ukerwo mundu ena mehia ati arutwo nja kanitha ukarigwo arutwo atwarwo guku kugu atwarwo ni iherero githe guku ti kwe guturirwo aya na mararugama ndirica-ini makeraga arutwo inyuĩ mũrĩ arewi inyuĩ na matiramaingata maramera ehe thikiririai mugambo wa Ngai ti kurio turitwo makena haya ina ti theru ona tondu turakiuga ni gukirio ri akiri rucini akiri tene ona mama pima ri urio pimaga kegi haria takihingurite akihinguraga kuma thaa 5 we ti njohi ino ti njohi ndarega ino ti njohi to kwiciragia ni kurio muritwo
maicokia ihoreru thiini wa thimo 15 ria mundu gwitwo Petro o acio mamarumaga mameraga ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano no mahonokire na magitekia Ngai. Ithuĩ citũ thiomi nĩ kũrutũrũra irutũrũraga kanitha no tuĩrie wone niĩ ndiũĩ raini icio ciĩtagio cia Jehova nĩ raini cia ngũ kana nĩ cia mĩkwa kana nĩ cia kĩ cia kũingata andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No Roho Mũtheru wa Ngai thiomi cia raika cia Ngai nĩ kũgucia igucagia andũ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo ndiĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o mũndũ nĩyo thũ nene mũno ya Roho Mũtheru na nĩ tũkwarĩria o mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ nĩgetha ũrĩa Roho arera makanitha tũigue tondũ tũtingĩigua twĩna ũmũndũ tũtingĩigua twĩna ũniĩ mũingĩ tũtingĩigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai tũtwarane hamwe tugire tũrarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya ũmũndũ waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũniĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ũgiragia ngĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Tondũ mwĩtĩo wakwa Roho atangĩkĩiganĩra mwĩtĩo-inĩ ariũ na ithe witũ, Roho atangĩkĩiganĩra ũmũndũ-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtirũagĩrĩrwo nginya kwĩ nyamũ cia gĩthaka. Na nĩkĩo kuona o mũndũ wathenga thĩinĩ wa Danieli akĩrũĩrĩrwo tondũ ti mũndũ na Roho wa Ngai wathaga indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Noguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ũgĩthiĩ gwathana irima-inĩ rĩa mĩrũthi wĩ thĩinĩ wa Danieli tondũ o mũndũ nĩ mũthengu na o mũndũ ũngĩthenga ũthengagĩrio roho wa guoya ũgathengerio maroho mothe ma gwĩtigĩra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua tũkũhonoka rĩngĩ waririkana o mũndũ ũrĩa ũkũgiĩte pride. Ta njĩra Roho Mũtheru wa Ngai ekũiganĩra hana mwĩtĩo ũcio nginya andũ magĩcenjagia nginya mĩikarĩre nĩ mwĩtĩo. Ũguo na marari ũũ ta tũirĩtu twa Rũirũ na ti kidogo. Bwana asifiwe sana. Lazima twĩnyihie twathĩke. No nginya ngwĩciria andũ nĩ mahanyita. Step number 1 nĩgetha kanitha umĩranie ngoro na Ngai. Kiugo kĩroiga kana nĩ maandĩko ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũroigire ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. No naguo Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ witũ. Reke ahũthĩre kiugo gĩkĩ tũrĩ andũ na ndũkorie kaĩ tũgũgĩtuĩka nyamũ. Tũrĩ andũ na twaheo example njega mũno. Twerwo nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai werirwo arute nguo ahunjie na matangari. Korwo arĩ nomo nĩ angĩamenyire njaga. O mũndũ ũgathenga mwĩtĩo kaga taitũ ciothe igathenga marĩtwo mothe manene magathenga. Roho wa Ngai akona handũ thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ ngwenda nĩ ngwĩrirĩria mũno o mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa thire nĩgetha Roho Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na twĩ kamũraini ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho aratwĩra rĩ, Roho wa Ngai nĩ ekũiganĩra thĩinĩ witũ na mũndũ ũyũ. Rekei tũthengie mũndũ thĩinĩ witũ. Rekei tũthengie mwĩyendo thĩinĩ witũ. He hĩndĩ ĩmwe twacereirwo nĩ mũndũ ũmwe, twĩna revererecho kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ. Mũndũ ũmwe mũnene mũno. Akĩnjĩra, agĩtwĩra ngũkaga ngwendaga kũmuona na nĩ inyuĩ nyuma na bata na inyuĩ. Tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe. Agĩtwĩra ihe nĩ ngwendaga mũke capa gwakwa nyambĩrĩrie kũmũrĩhaga inyuĩ mũno mũno we Reverend Rachel. Ndĩmũheage mbeca nyingĩ mũno, ngamũgĩra na ngamũinũkia. Mũtũthomithagĩrie kiugo kĩa Ngai gwitũ nyũmba, tondũ niĩ time ya gũthiĩ kanitha ndionaga. We mũgũthiĩ mwĩke mathabu Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtiamwĩrire kana ca, tondũ tuonire hena kĩndũ kĩrenda kwamba gũthengio thĩinĩ wake na hena kĩndũ arenda kũhanda thĩinĩ witũ. Rĩu nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ. Nĩ mĩaka hakuhĩ 7 tũtarĩ tuonana. Kĩra Ngai tũtigithũkanie na roho ũyũ, tũtigithũkanie na mũndũ ũyũ. Ũguo rĩu njikarĩte haha ngathiĩ ngathomithia gwake, mũtumia wake na ciana na mũirĩtu wa wĩra nake. Tũtigae gũtinda atĩ tũtuĩke atĩ no makanitha-inĩ. Kĩhoro ũcio kinye hau. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũkĩraga njano ũkaira nginya kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kuona mwanake ũrĩa wakorire Jesu Kristo akĩmwĩra nĩ ndĩmũhũri biacara mũndũ gĩtonga mũno, niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, tanjĩra ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana, tanjĩra ũgũragwo atĩa? Koguo tirabatarania kĩndũ. Nĩ wĩhingaga kĩarĩ kiumia, nĩ ũĩ maathani, maũndũ mothe ũkĩmoĩ, no mũndũ nĩ ũrakũhatĩrĩria nĩguo ũragiria umeranie ngoro na Ngai. Mũndũ ũcio Mwathani arogocwo. Nake Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra, gĩthiĩ wendie indo icio ciaku ciothe ũhe athĩni. Musa yakwa he mũthĩni na thũkũma getoro. Bilioni ciakwa ciĩ mabengi he mũthĩni na thũkũma getoro. Kiugo kĩu gĩtihunjagio mũno makanitha-inĩ, na gwitũ tũtihunjagia itonga itikore kanitha-inĩ, atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Nĩguo tondũ ũtonga nĩguo ũingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ,
Dhahabu na fedha na ciũmbĩtwo nĩ Ngai nĩcio cingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Mika nĩ arĩ na maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Haya atĩkĩ nyendie indo ciakwa he athĩni niĩ Gĩthiro wa Nding'ũri. Atĩkĩka atĩa nĩgetha ngona ũthamaki ũcio wa Ngai? Ũgũragwo kũ? Ũigĩtwo thoko ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ ũraria na tondũ ũracucwo no gathengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nigetha mũndũ ũyũ thenge Roho wa Ngai aiganĩre, icokia ihoreru, thiĩ wendie indo ciaku nengere athĩni. Thiĩ wendie indo ciaku ũgaĩre arĩa matarĩ nacio. Iria ingĩ ũtware makanitha-inĩ na iria ingĩ ũtware kũrĩa. Ũhoro ũcio ũkaritũha. Rĩu thikũ ici nĩ twagarũrire kiugo. Itonga nĩcio ciendagwo kanitha-inĩ na nĩ njega na ndirĩ na itonga. Iria honoku na itarĩ na ũniĩ thĩinĩ wacio. Tondũ cigũraga microphone iria njega, nĩcio ciakaga makanitha wega na magekĩra tiles, ũguo itonga nĩ njega. Ithuĩ tũkĩrwo mathiĩ Jesu Kristo akiuga mathiĩ makarore athĩni, ithuĩ tũrenda marore kanitha. Nĩ kwa mũthĩni ũgĩthiĩ, ndũgũthiĩ na kĩrĩndĩ na ndwĩhũrĩrwo karũheni atĩ nĩ ũheire mũthĩni mũtu. Tigana rĩu social media kĩiyũrĩte kũndũ guothe rĩ. No nginya ngĩthiĩ kũheana na hau nyonanie rĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca, nĩ thahabu, nĩ fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũbe tũheo rwĩmbo anga nĩ twaririe mũno. Ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani
Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atwaũre ũmũndũ, na ũmũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca. Na nĩtwerwo hau nĩ mũndũ ritũ Jakubu nĩ amari, nĩ Jakubu 5 atĩ inyuĩ itonga ici rĩrai mũkĩanũkaga. Ũthome James chapter 5, ũthome yothe. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ Jakubu 5. Itonga irerwo irĩrĩa ikĩanũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ. Tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ, tondũ nĩ ikũgiria Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, one handũ thĩinĩ witũ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Itarora mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo nginya gwaku mũciĩ, mbere ya mũthuri waku, mbere ya mũtumia waku, mbere ya ciana ciaku, mbere ya andũ anyu. Moigaga haiya nĩ mũwitũ ndahakagwo macũrũ. John Kahege witũ ndahakagwo macũrũ. Nĩ mĩregetũ. Ũcio rĩ, ũcio akinyagwo kahora. Make meka ũrĩa rĩ, mahora rĩ, maheha rĩ, githĩ mũtikĩ ũrĩa mũkĩaragia. Nĩ spirit ya pride. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndekũhingũra matũ ũigue ũrĩa Roho arera makanitha wĩna ũmũndũ, ndĩna ũmũndũ. Ndĩna ũmũndũ, ndingĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Tũrĩ hamwe ndungata cia Ngai, kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua ta ũkũhota kweheria ũmũndũ thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre nĩ rũgendo rũraihu, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya. Na nĩ ũĩ, we wĩ mũndũ very straightforward. Nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga njohi-inĩ, nduonekaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ ritagĩrĩre. We ndũthiaga ndaci, ndũthiaga makinya ndaci-inĩ, we ndũkoragwo kũu. No ũmũndũ nĩ ũragiria Roho Mũtheru wa Ngai onekane thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na ũmũndũ ũrĩa ũrakũgia. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka ndungata cia Baba. Tigai kũmaka, rekei tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, nĩgetha tweherie ũmũndũ ũyũ. Na wĩĩte na rĩtwa ũgĩthiri ũrĩa ũngiaga Ngai ũthengerie. Ũgĩthiri ũyũ ũngiaga Mwathani ũthengerie niĩ, nĩgetha Roho waku Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Na nĩ twaririe nginya na ũhoro wa Mohabashi ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai kwehererio ũmũndũ, na akiuga mai no wa maya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũmũndũ nĩ ũrabatarania nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Ũmũndũ wathengio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mohabashi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũbatithia batithirio, na Roho wa Ngai agĩkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũguo Roho wa Ngai ũraikara thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũmũndũ, nĩgetha tũhote gũthioma thiomi cia igũrũ irekereirio
nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ena bata nawe, niĩ nĩ niĩ Ngai ena bata naniĩ, na nĩkĩo agatũma tũigue maũndũ maya. Na tũkĩiguaga maũndũ maya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũbatiĩ wĩcirie na wĩyũrie na ũcokerie Ngai ngatho, ũmenye Ngai nĩ akwendete, tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa ũtaroĩ, na niĩ menye maũndũ marĩa itaroĩ, tũthomithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 7, na nĩ ndamwĩrire tũtigakorwo na ihenya haha makanitha, tondũ tũtirĩ tũroima nja ya makanitha, tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa makanitha, tũrĩ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai. Twarĩkia gũtarũra hekarũ ĩno ya Ngai, twamĩtarũra tũhonoke andũ a Ngai, tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga nĩ mekwenda kũhonoka, na thimũ-inĩ ĩno andũ thikĩte mũno, niĩ nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ ndona niĩ ndirarĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ wona mwĩtĩo waku. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, tanjĩra atĩrĩrĩ, wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Wanyita mbeca ũgarũrũkaga nĩkĩ? Roho ũcio nĩ tũkũũthoma, nĩ tũkũũkũrana. Wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Ndiĩ kana nĩ ũreciria ũguo? Ai, kuma wagĩa kanyamũ kũrĩ andũ ũtageithagia, nginya nĩ wacenjirie walking style. Nĩ tũkuona hinya wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai, tondũ nĩcio irendia. Spirit ĩrĩa nene ya mwĩtĩo ĩ mbeca-inĩ, na mbeca iciaraga mawaganu, na nĩcio nyina ya maũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo rutaga ũira, ũkoiga nĩ ndingĩhota gũikara itarĩ mbeca. Mbeca nĩ njega we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ici mũreta maguta ma ngoro, ici nĩ tũgũthoma ũhoro wacio tũcimenye. Toria wagĩa, ona tiga mbeca, ndakwĩra atĩrĩrĩ, woimire gĩcagi haha Gĩthũngũri, ũkiuma Naivasha na gũkũ kwa Lilian Njeri wa Gakubia, ũgĩũka gũkũ taũni ũkĩambĩrĩria gũikara haha Zimmerman, kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na warĩhagwo 3,000. Tatara pride ĩrĩa wagĩire nayo, ũkĩinũka mũciĩ na mũcara wa 3,000. Nginya tũrĩkarora kwenda tũke tũkũgeithie tũgĩgwĩtaga madam. Nĩ hinya wa ciringi. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyita. Rĩu nacio mbeca tũkwamba tũcige kandoi. Na mbeca ici rĩ, ũmenye nĩcio mwĩranagĩra wĩra-inĩ wa Ngai na mũkaga kũruta. Tiwe wendaga kwaga kũruta. Nĩ ũcinyitaga ũguo karĩrio nĩ force ĩngĩ. Rĩu ũrenda ũrute. Okay, kaya tu nĩ akĩiguĩ. Mbeca ikwaragĩria na ũngai. Ũrathimwo nĩ Ngai, kĩrathimo gĩaku cokia ũkĩroria kanitha-inĩ. Ũreciria Ngai nĩ egũkũrathima rĩngĩ. We tatara step ĩrĩa ya mbere wamĩkire ũkiuma gĩcagi kwanyu. Ũkiuma gĩcagi kwanyu. Ũgĩcoka na wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ, kana wakĩandĩkĩtwo wĩra wa samba boy rĩ, wacokaga na style ĩrĩkũ? Kwanja wĩna 2,000 tu, na ũigĩte 1,000, ona ũrĩte ciothe, tigiti nĩ 800 ma gũcoka, ona ũngĩhoya ũkĩbũa nĩ mũndũ ndũngĩmũhe. Na nĩ wagĩkĩra mamu wanyu gacukari na wamũgũrĩra karĩthũ.
tambĩrĩria gũcokia meciria na kũu, tacoka na hau thutha. Okay, atareke tũhũthĩre arata akwa me haha me mabũrũri ma nanja, a Stephen Muguti na Helen Mushene na arĩa angĩ a Jerry na Agnes Kimani. Inyuothe githĩ mũtikĩrĩ ho na nĩ Modelito mũrĩega, Mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra ndege rĩa mbere rĩ, ũkĩingĩra ndege rĩa mbere ũgĩthiĩ rĩ, nĩwe nĩwenyihĩtie, kaingĩra ndege rĩa kerĩ ũgĩcoka Kenya, ũrenda ũtũngwo nginya nĩ cũcũ wanyu, tondũ nĩ harĩ roho wathagĩrĩrio mbeca-inĩ, na mũno mũno kĩgongona kĩa mbeca kĩnene gĩkoragwo kũrĩa ithondekagĩrwo, gũtikoragwo kĩgongona kĩa Ngai. Mbeca nĩ ũbatiĩ nĩ gũcitherithagia. Amen. No hau nĩ tũrĩgĩkinya. Hau no tũhũrwo na mahiga nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra rĩ, ndege ũgĩthiĩ rĩ, ona gũkĩrĩa andũ makũhete budget mawona wakinya UK, ũngĩgathiĩ ma ũtũngane mana kabeti kega moka ndumĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ oma ngakũgũrĩra kabeti na ngũtũmĩre euro na ngũtũmĩre, wĩnyihĩtie mũno. Ũgĩcoka gũka rĩ, we ũgĩkinya airport, ingĩkũgĩra airport ũrathikia ndege ciurĩte ta kĩa mũirũrĩ mũinamu. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda gwaku, no wahota gũcontrol o mũndũ, nĩ gũcontrol nginya mbeca, na ingĩona ndũracibatara nĩ gũgũcaragia ũyũ ũtaratwenda nĩ waku, tũkwĩringĩrĩria harĩ we. No ũngĩgeta maya mbeca nĩ gũgũthengera igũthengagĩra. Hau nĩ tũrĩarie tondũ tiho tuma ũhoro-inĩ wa ũmũndũ, tona topic ya mbeca tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ nditũ mũno. Nĩyo no ĩtũme nginya no hingĩrwo kanitha, we ĩyo no ĩtũme nginya ũhũrwo nĩ ahunjia na mahiga habara, tondũ ithuothe tũtirateng'erania na mĩoyo, tũrateng'erania na sadaka, tũrateng'erania na mbeca, tũrateng'erania na fame. Nĩ gũkwĩra hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mbeca na ũhonokio. No nĩ Ngai waciũmbire thahabu na fedha nĩ ciake. Saitani nĩ gũcitunyana citunyanaga kĩa hinya, tondũ nĩoĩ nĩkĩo kĩoho kĩrĩa kĩohaga mũndũ meciria. Ndigi ici ciothe nĩ tũgũcituanga nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ thĩinĩ witũ. Ta Stanley Monyere ta njĩra mana twarie ma, woimagara woka Nairobi rĩa mbere ũgĩcoka gĩcagi wacokaga na style ĩrĩkũ? Na rĩngĩ warĩ na 280. Gĩtikwenda. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikũhotwo mbara-inĩ. Na wakorwo nĩ wahatĩrĩrio hau mwena-inĩ wa mbeca uge amen, ũguo nĩguo kũrĩ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na tũkũre ũmũndũ-inĩ, nĩgetha tũtaũkwo na Roho Mũtheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Revelation 2 na twathoma tuoka marĩni ka mũgwanja tũtirĩ tũrathema hau, tondũ gũkũ no nginya gũkunũke ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. No nginya tũgĩe na mũiguĩre wa kĩroho, tũgĩe na mũtaũkĩre wa kĩroho, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Angĩ moimagara maragia cieni na matiũĩ. Tau ni John majukaga na mamu wao na sheni hau. Unajua huyu buyu hapatanishi Loanita leo nawe ile duwoi asio niega magiciarirwo githweri-ini. Unajua huyu mzee hapatanishi kitu, hashikiranga. Na hivyo ni mwana nani? Loanita we na wale ndaguthi kwaria githweri gicagi-ini. Ugathie tondu ni here forona umite. Ni mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrũmbũyoke. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere
na kurutwo nĩ kiugo kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twambĩte gũthoma arĩ ithuĩ twambe twĩmenye na twĩtaũkwo na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Niguo manjĩra askanishi rada huyu mzee. Unaonaje Johnny? Njigua kimwe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera kuma thaa 10 nginya thinacara nĩgetha tũgĩe na mahoya ma rũcinĩ. Na Sunday nĩ weroka tukanyitanĩra na inyuĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Tugakorwo kũu ona hema-inĩ ya gĩtũngano tugakorwo kũu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bye bye. Cianyu